nimesikia. Kajo ya urumwe wa makanitha NCCK ni nyitanire na imwe cia thirikari cia county iria cigomagirwo ni ngaragu ni undu wa unyihu wa mbura na njira ya guteithia arimi kugarurira njira ciao cia urimi na kumateithia na indo ngurani cia kuhuthia na kuongerera magetha mao. Mukulima agateithiririo akaheo indo ta ihitura mahaha equipment na implement cia kumateithiriria ku produce na riria marikia kulima magateithiririo ni undu wa storage ni turaruta turahoya thirikari nene ati ithondeke kuria bebe na mbosho na indo iria ingi andu a Kenya mariaga cirigagwo nigetha riria kwina buthi kana riria cie nyingi ikaigwo ikario riria kwina ngaragu. Kaunti-ini ya Tharaka Nithi, Kajo eno iracemania na arimi na kumomba ikundi iria irathomithio njira cia kiru cia urimi niguo kuihuria makumbi mao. Na NCCK ithomethagia atongoria baba na atongoria bakasoka vikundini vyao na kurutana arimi. Na arimi barutana bakarutha kuringana na undu barutanitwe mantuma urimi bubu bakurima gutekwinyangia muthetu na kukava muthetu wa migunda yao na kurima wakisensangagia irio mindani yao. Tungicokania ndundu hamwe na organization ta ithuĩ NCCK na NGOs na arĩa angĩ masupportaga ta World Bank no tũhote gũthondeka mũbango ũrĩa tũkũhota gũtũma atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Kenya ũkarara ahũtie nĩ ũndũ wa kwaga irio. Icigo nyingĩ cia kaunti ĩno citiamũkagĩra mbura ya kũigana na njũĩ iria cikoragwo cirĩ mwĩhoko wa arĩmi no kũma iroma na rĩu maroria kwenjerwo demu iria cirĩkoragwo irĩ kĩhumo kĩao kĩa maĩ marĩhokaga. Oho marenda mbegũ na thumu cinyihĩrio thogora o makĩendaga thirikari cia matũra cigathĩke mĩtaratara mĩrũmu ya gũkũria ũrĩmi makĩria kaunti-inĩ ta ici. Thirikari cietu citiganĩrĩtie maũndũ ma ũrĩmi mũno, thirikari ya kaunti na nginya thirikari ĩte ya national government matigeria kĩkũgwetaga rĩtwa nyamũra ũrĩmi bubũgwatĩrĩte ndĩgũrũ lakini twakinyĩrĩa igita rĩa gũteithĩria mũrĩmi kuona kuona mbeũ chomba kũya icereretwe bomba kũreta mbura yaurire yakĩa mantũ ba bataraica bomba gũtuĩka bataraica no mĩrũ mũntũ akagĩra na mĩrũ no indistance nĩ kwenda ngarama ũrĩa kũikũgĩra ĩno kwĩtuĩka nĩ subsidized bataraica. Kwĩna gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kwendelea ta thirikari ya kaunti, thirikari ĩranene development partners gũcoa mbeca nja kũhakikisha tũkũmba kũrũtha dams na nĩ ngwenda gũgwakicĩra as we speak ndamu ya kĩthĩno ĩ mũbangoni, ndamu ya mara ĩ mũbangoni, ndamu ya rũgũtĩriva ĩ mũbangoni na jingi. NCCK ĩnyitanĩire na honge ingĩ itarĩ cia gĩthirikari nĩguo tũkũhonia andũ irio cia kĩroho ĩndĩ nginyagia mĩĩrĩ-inĩ yao. Marokaga o rũcinĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ mũthanga-inĩ ũyũ kwĩenjera ithima nĩguo mone maĩ ma kũrĩma na makonywa na irio iria marĩmaga magateithia aciari ao na kĩndũ gĩa kũrĩa oho kwĩyonera ũboco wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Marimanti kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.